Ametelea ciaria ciake mekuga aretera kwamba gutaukwo na ndiakorie kinya mamundu maria magite igeranio-ini cia tene cia KCSE ya tene andu othe ni ukwambia kuigua makiuga ndaringite kuringa ndaringite muno ndari na ithatu matha ndari na iciothe na thaica koembe na warora KCSE ya tene maitukite ndio mena ino akiro ni kitandikitwo 1 kana 2 makoigwo nacio ni kumakama makire makirigwo mekumika marigirwo no mekumikira ha ni strong makiunga ni rugamite ni racokire fashion twina mutaramu Rocide Rũretwo uko tukiaria maundu macio o thutha wa ndagika itani haraya mutu mwega wa ngima ni mutu wa Rare Premium uyu ni mutu okuruga ngima njega kuri mundu wothe wa family mutu tarutaga ngindi hindi ria urarugwo ukonyoretwo kuma mbembe-ini cia gikiro kia iguru na mucamo wa irio turaigire ni kindu gia bata muno mucamo wa irio niguo cokanagiriria andu mambura-ini maya ma thiguku we na family yaku na mugwikorwo mwina kanya ga gukenera ngima njega irugitwo na mutu wa Rare Premium wa Jose Smartwear endia nguo na iratu mithemba yothe riu mena duka njeru Eldoret Moi Street ni hakuhe na Patricia Building. Grand opening ni mweri 19. Kumenya maingi megie wa Jose Smartwear ni o muthenya tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kathikiriria hawe mwaki wa manyumba food na ene mucii angikoro supplier waku wa thimiti ni aria go stress thikiriria haha rimwe ni witagia kindu ukahero kiro tegwititie uka expect kureherwo kiro irio kugite ukambia kuheo ngano ugeterera guitirwo murigo rocini makambia guka hwaini projects imwe ithakagwo ndugetekere ringi riu kwina game changer watu kugura thimiti etia kuma Muthokinjo Paint and Cement wina Muthokinjo kiria wetia kiu ni kio rehagirwo uri urabatara gwika no gwitia mihuko tanyiheire 260 kuma kwa Muthokinjo Paint and Cement na omegwaka nawe kuma kiambiriria nginya mwisho ukareherwo kiro irio kugite brand ni ria yo gutire ngano cia marimu na gutire marehi mahithe aranirie na Muthokinjo umuthi witie mihuko ya thimiti 260 guthie na iguru na ukureherwo kiria wetia. Muthokinjo Paint and Cement delivered as ordered. Aya he mundu ajira ati nditagwo Ngiuri itagwo Mathakanjo. It's okay na gucia andu ni manyita ndirauga yes ni maranyita you get what I'm saying. Anyway tutanera mutaramu witu karibu agikorwo ni uretha thukuru wina igweta na ritwa riega kundu guthoma na wathi wonania kuri uthomete wa mukirwo na njira nene muno turakwira wa Jordan College of Technology guku ni kuona thomera kothi marketable kothi guguteithiriria kuona wira bururi-ini ona nja wa bururi wa Kenya guku ni guthoma kothi ta cia journalism na mass communication, electrical, automotive engineering, food and beverage, plumbing. Actually ni kurikana minister kiuga ati gukoretwo na thina wa plumber makaga kana kwaga na plumber to mundu tu akunyitite miberethi oro uguo tu ni urabatara mundu ungikira miberethi na mai mahiu mahehu makuhuthira cora makuhuyuyo ni thitima na ekire nyumba ya ngoroba 15 plumber ni kwaga makoitwo makiaga ona hindi ngurikanaga ure wari governor no agicoka tuika minister wari akiuga hindi twethaga nginya plumber kuma nanja project ici nene koguo guku ni guthomera plumbing guthomera maundu ma catering na hotel management maundu ma tourism hair and beauty na hair and beauty ni kothi ya bata muno tondu gutire hindi atumia matagagikorwo mena maundu maya ma uthaka maundu ma hair and beauty na maundu ma cosmetology ino ni industry ya makiria ma bilioni 30 wega wa kothi ino ona no urikie wiyandike wira to nginya wandikwo maundu ma fashion and interior design ICT na no maundu mothe macokete ICT ni nginya ithurano riu ni maundu ma technology computer science ukorwo wi mundu wi maundu maya mothe ma technology o ndume na kothi iria cietagwo cia business medical na short courses o ndume na driving aya ni andu matugitwo na ngoga cia mwanya guku bururi-ini ona nja wa bururi ni undu wa gwikwo ni makinyaniire maundu megi mathomo no meguguteithiriria kuona attachment neno ni guarantee na maundu ma job placement hindi awarikia kothi koguo guku matigutiga oguo makurekie bara megutwarana nawe nginyagia maundu ile ma attachment na riu ningi ni moi ati to githomo tu kia guikara kirathi ni marenda ugakirugaruga kidogo kenogora kwina mathako matiganite werete tenithi ino ya kuhurwo no tagwo loan to board games ta chess football basketball withambira withambira dirishua no mena mathako mena ihara mena ihara cia maundu maingi na ni hindi marathi na mbere na January 2026 intake campus ya itagwo Jordan Towers kule Thika Town ino namba ya thimu 0723 111 haya katobereria ndeto na ito egi CBE ni thaa imwe
na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Aya, mũtaaramu witũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mwarimũ. Koretwe mwarimũ especially gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno tondũ rĩu andũ arĩa mangĩhota gũtaũkwo maũndũ maya wega nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa industry, arĩa me thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Etagwo Esther Nyoka Gĩthogoro, akoretwo mwarimũ kũrĩa Merisho School. Na nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya megiĩ gĩthomo na gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE mbere gĩtagwo CBC nĩ kĩũndũ gĩtukanĩtie andũ mũno, koguo haha nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo. Ndĩrenda gũkũhe kanya ka mwarimũ ũtũgeithie ona no wambĩrĩrie na gũtwĩra wĩra ũyũ wa warimũ ũrutĩte ihinda rĩigana atĩa. Okay. Thengio mũno, ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Karibu sana. Na kuheo opportunity no ya gũtarĩria kaũndũ karĩa njũĩ ka CBE kana CBC. Ndĩrenda twamĩta CBC tũracoka no rĩtwa rĩracenjirie na nĩ ngũ explain iki. Atha ici njĩtagwo Nyoka wa Gĩthogora. Ngoretwo ndĩ mwarimũ for the last 27 years. Okay. Ngakorwo nyumĩte ngakorwo thomithĩtie colleges, teacher training colleges. No nĩ ndathomithĩtie at some point nĩ ndathomithĩtie Moi Girls Isinya. Ngĩcoka ngĩthomithia Machakos Tokoto Teachers College. Ngĩthomithia Machakos Teachers College. Ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngarana Teachers College. Kũrĩa Magarini. Rĩu ndĩgĩacoka ndĩragĩũka Merisho. Na rĩu ũhoro wa CBC nĩ tũkĩũĩ tondũ nĩ ithuĩ twagĩthomithia arimũ. Actually ndakena nĩ kũigua we ũthomithagia arimũ arĩa megũcoka mathi mathomithie mũtaratara ũyũ wa CBE. Yes. Tareke twambĩrĩrie hau tondũ mbere twamĩtaga CBC, rĩu nĩ kĩracokera cenjia ĩroka CBE. Hatirĩ na ũgarũrũku mwena-inĩ wa content, no kũrĩa rĩu competence based education is the broader way. Initially gĩtwo CBC ita framework. No anyita? Framework nĩ ra concentrate tu na core competencies cia mwana. No rĩu yetwo CBE nĩ broader. Nĩ gũtarĩria resources, nĩ gũtarĩria methodologies, nĩrona? Nĩ gũtarĩria facilities iria ikũbatarĩka nĩguo ũhote kũcome up na abilities cia mwana. So ndĩtoria rĩu ũngĩkorwo ũcoreirwo rĩrĩ mapu ũrenda plan ya gwaka nyũmba, ithe ndũgĩcoragĩrwo nĩ architect. Ĩyo nĩ CBC. No CBE harĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩraga etagwo atĩa ũrĩa ũheanaga ũkũhũthĩra material cigana ũna, wakinya haha ũgekona, wakinya haha ũgekona, wakinya haha ũgekona. Rĩu ĩyo nĩyo CBE is education per se. What we rate nĩkĩ gĩkũhũthĩka nĩguo rĩu mwana ũyũ agatuĩka kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Harĩ resources indo iria ikũhũthĩka. Harĩ arimũ nĩ amegũthomithia mũgũthomithia andũ. Rĩu nĩ kũ explain. Otherwise hatirĩ atĩ kĩndũ gĩkũ content thĩinĩ kĩracenjirie. No kwenda kuonania ũrikĩru kana wariĩ wa ũndũ ũyũ. Tareke njũrie gĩthomo ũrĩa gĩathomagwo na rĩu ũrĩa twĩ CBE nĩ rĩ maũndũ ma mĩthomithanĩrie nĩ macenjetie mũno. Maũndũ mau nĩ macenjetie tondũ rĩrĩ ta rĩu ũngĩrora system ya 844 yandiraga na kwa rĩngĩ nĩ ndiwe wĩngĩ nĩ kwarĩ na 7423 yarĩ na CPE. Yarĩ na CPE. Yes. Haya gũgĩcoka gũgĩũka 844. Rĩu nĩ kũrokire CBE. Mũthomithanĩria
wa 844 ri na iwe ngiri muno yandiraga na it was tariu akorwo ni guthomithia ri mwarimu ri ni woroka abangite kiria guthomithia na agakorwo abangite kiria arenda resource iria arenda nona koguo niwo gutariria no CBE ri murutwo niwe wina ureka experiment niwe urafa ni uguka na objective ni kana reke ndimitaririe na tariu schemes schemes of work ungirora ya teneri yoka kauga topic niri kwi guthomithia subtopic activities iria igwikwo and it was teacher centered no riu ungirora scheme ya CBE ona maritwa ni macenjirie riu ri tutimitaga syllabus tumitaga design etagwo syllabus etagwo design iria etagwo topic igetwo strad substrad haya haria hena bata muno ri ni haha wakinya kora mwe ngikuga atiriri what you expect the outcome selected learning outcome hari undu uria we urenda ukirikia guthomithia lesson yaku ri hari undu uria urenda mwana akorwo amenyete no ndu uyu wina maundu matatu agie na knowledge na amenye gwika undu ucio na hote ku relate undu ucio application part so there is the knowledge there is the skill and then there is the value then ugacoka gathia huko gatiriri learning experiences maundu maria mwana uyu egwika niguo hote gukorwo na objective I mean niguo hote kunyita outcome ili suggest for example niguhe na example na muno datu akwaria muno horo wa sports because I'm a sports teacher na maundu mau mothe ni wapi actually wanatuguka riu horo wa the pathways so examples nyingi ri gukorwo ngiheana cikonie maundu ma sports because I've done sports so for example ri no ugiathiri wenda guthomithia soka substrate ni skill reke tuge dribbling suggested learning outcome wa mbere knowledge amenye muvira niki nona no ahote ku explain dribbling na hote guthaka dribbling iyo na hote ri kume apply in a game situation koguo mau ni maundu maria ndirenda lesson ikirika akorwo akimenya then toke riu the other column ya suggested learning experiences riu haha ri teneri mwalimu okaga na noti githomo giria kingi akandika akiuragia hihi ciuria hanini uguo na riu akona ni arikia no haha riu uguthio wire ciana thondekai mibira ambia korwo na idea niwe mubira wa soka uria koragwo hana do it wanatengeneza koguo riu ni arona uyu ni mubira alafu riu ri nieke dribbling dribbling ino ri before ona athiete kuria kumithaka kiharo ri ni arore gugu nione dribbling uri thiaga ni acoke athiri wa me apply ni tucoke tumuige in a situation ya kuhura muvira ni ahure na agithaka muvira ucio ri o emphasize na dribbling iriku ino na nikio wonaga riu thaici ri na nikio aciari matinda makiuga ni kuri na maundu maingĩ ri tutiramera mwana ni weguka discover we mwenyewe nikio every evening thimugoka na kina tondu ni mugeka practically niguo ahote kunyita you know when you see it practically you are able to internalize akilini ciaku na riu ugacoka ka apply koguo muthomithirie is totally different mwalimu athiaga akamera activities mageka makadiscuss mageka mareika makadiscuss in a group makadiscuss in two groups niguo finally moke na ki na way out
no anyita. Okay. Haya tereke tutithie hanini no otogo wauga ino ne system irenda gutwarithia mwana kuringana na uhoti wake. Yes, abilities, ability no kumemenya no kubatara kumikurana. Abilities ni ira involve andu atatu. Okay, tabonyitirira hafu. Ni togoka hau na ndeka itene hanaya o ringi mutu wa Lea Premium mutu mwega waruga ngima mucamo uyu ugagikorwo wi mwega na mucamo wa irio no wa bata niguo unyitithanagia families na to mutu wa ngima mena guo Lea Premium mena mutu wa ngano wenda kuruga cavaci wenda kuruga mandathi ma mucamo mwega ni njui cavaci ni kiragwo muno Dithemba andu amwe moe thigũkũ ti thigũkũ ĩtarĩtwo cavaci ndĩngĩkorwo thigũkũ gĩcagi tene guo gwakĩhanaga atĩrĩ no ngũcira nginya thĩnjũga cavaci no ikĩrĩagwo no wenda kũruga cavaci njega ũkũhũthĩra mũtu ũyũ wa ngano wa Lea Premium na ningĩ mũhũri wa biacara we mũtumia ũtwaragĩra andũ cavaci mũjengo-inĩ wĩna kamũkawa no kwenda andũ makĩrĩa mandathi haku na marĩage cavaci na makerana harĩa hakona cavaci njega nĩ hang'ania ruga cavaci ũkĩhũthĩra mũtu ũyũ wa ngano wa Lea Premium. Wina mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega. Michuki National Polytechnic nĩ polytechnic ĩrĩ mwena wa Murang'a na mathomithagia kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Na rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ September intake nĩ rathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Umuthi wigirire betiko ni uhotani wakwa ri ndirona ukiuma mugunda-ini tu ati mugunda ni reke njikaria mararimira niguo maruta wira wega ri ni ku no kuhotana gutheri wakorwo ni urenda uhotani urimi-ini sure bet ni imwe tu igirira Bentagran Top wihotanire o rimwe. Bentagran Top ni yakuma Green Life Crop Protection Africa. Green Life ni moyatiria nikyo kihumo kinene kia hathara urimi-ini waku. Rihinyagiriria mimera yaku igikura na njira ya kumitunya minerals, mai, ona kumirigiria gukinyirwo ni utheri wa riua. Bentagran irutaga wira wega muno migunda-ini ya mboco cia mithemba yothe. Huhiriria Bentagran ria riri inini niguo korwo na maumirira mega makiria. Bentagran ironekana agroveti-ini ciothe guku bururi-ini. Hura 0800 721 495 kana ucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa uhoro makiria. Atiriri ndegwa ino wigwite njira ino njeru ya gusave iri kwio ehe uhoro te imagine we thimu-ini yaku riu no usave mbeca nini ta ciringi 5 haya gasave ko bore ni wina Chums app kayo takihuthirio njira ya gusave biũ ingĩra Play Store kana App Store o rĩu ucagũre Chums app wambĩrĩrie gusave ũgĩe na financial freedom. Mbeca ciothe cithiaga thĩinĩ wa Money Market Fund na nĩ Fixed Income Fund rugurua na Capital ilihetwo license ni Capital Market Authority kuramata mbeca. Yes, karibu tena. Kabuni ino ya wendia wa migunda, kabuni ino ĩtagwo Top Care Lands. Kabuni ino nĩ yendetie migunda kũndũ kũingĩ mĩaka mĩingĩ. Mendaga mwambĩrĩrie thabarĩ mũtwarane o kahora nĩ magũthikagĩrĩria nĩgetha matigagũteng'erie mũno magagũtwara o kahora nĩngũka nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũngĩaria nao nĩgetha makwenderie mũgũnda ta kũrĩa mwena wa Kagudo Road mena mũgũnda nĩngũkwĩra ndeto yothe no angĩkorwo he handũ ũngĩthiĩ ũtwarithio o pole ona hihi wambĩrĩrie gwakwa ũtarĩkĩtie kũrĩha mbeca ciaku kũndũ gũkũ nĩ kũrĩa gwa Top Care. Aya nĩ mamenyaga toguo tu thabarĩ kana kũgũra mũgũnda nĩ thabarĩ na marenda mũtwarane thabarĩ-inĩ no koguo marĩrie namba ya thimũ nĩ 0719 111 tutanatithia nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa igĩrĩ na twathomerwo mohoro ma thaa igĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Twĩna mũrutani mwarimũ Esther Nyogavi na nĩ mwarimu kũrĩa thukuru wa Merisho School na tũraria ũhoro wa gĩthogora tũraria ũhoro wa CBE aciari aingĩ nĩ maratwĩrire mũno tũtarĩrie ndeto ĩno nyamũ ĩno tũgũtwarana nayo nginya tũmĩmenye rĩu tondũ rĩu tũgwĩka atĩa na nĩho ciana citũ cikĩrĩ so ũhoti wa mwana ũkũranagwo nũ? Ũhoti wa mwana rĩ na before thiĩ na mbere rĩ nĩ ngwenda kwĩra aciari atĩrĩrĩ ciana nĩcio irathoma CBE koguo tũtige kuga nĩ nditũ. Rĩu nĩ ũrenda rĩu rĩ tũneaga mwarimũ mwana tũgatigana nake rĩu nĩ aratinda agĩcokio kerwo kaũndũ mũgwĩka tondũ wa rĩrĩ tondũ wa rĩrĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa CBE rĩ kĩratwarana na Vision 2030. Okay. Na change of gũcenjia system ya gĩthomo rĩ in constitution
ni undu muhitukuriku tondu guthomithagio kuringana na mahitaji ma bururi at that particular time. Riu tariu ngithoma ithomo cia mbereri hindi ya mbereri kwendagwo maundu ma white collar job, mwandikwo wira, muiko atia, mutuike mawabici. Riu andu a wabici ni aiganu. Okay. No anyita. Riu nikio gwacenjirie. Koguo reke ithuothe ri twitikire. Na githomo giki tikiritu hari mwana. Tondu ndoi kiu kingi uramwira. Nikio ru githomo giki agiru gutigirwo mwana. We muciari tiga kuga ni kiritu. Tu orathoma. Na mwana ndoi kingi. Oria twakorire kiria twaheirwo tukirwo tuthomberi no indwa compare na kingi. Koguo ni ukwenda ku encourage mwana eki uguo. Now andu aria involved na githomo giki ri ni andu atatu. He mwana, he muciari na riu he cukuru. Ta mwalimu. Tondu githomo giki ri kirenda ku identify ability cia mwana. Na gutiri mundu utakoragwo na gitumi giake purpose yake guku thi. Na haria kunyitira itemi guku thi. No ni afataraga guidance. Yes. Na ithuothe ni ithu tugwika atia? Tukurora. In fact mundu wa mbere wagirirwo ni gukorwo aki identify ability cia mwana ni muciari. Okay. Tondu immediately kana kauga aciarwo niwe uikaraga nako. Koguo nikio muciari ya involve niguo uteithiririe ku identify abilities iria urona mwana ucio angikorwo nacio. Haya eke mahoro tabe thomerwo no ni kuri ciana ici jigwa cigitwo late bloomer ati mwana uyu ri ona wa murora wega one munini ri he hindi weciragia uyu ni araturatura no atuike bundi ukena ni araria muno no atuike mutangathi agikinya riu ninge mutangathi uria agikira ndaragia Edi tondu ari reka tubeturie mohoro-ini tuke no menye guku gutari guku gakameme tungiuka tukira hana mwenjere no gubutwo guku niko atwiragwo make noise inegene niyo mendagia utwendagia inegene so ti bruma zia yari ni tukuyuria alafu muno ni tuguka pathway tondu ru ha pathway anga ni ho mwana egutwika kiria gatwika kiuria ciari makoretwo makiuria ni atiriri mwana akwa ngitwarwo science gatagate ga science mwaka wa mbere tumenye ona ti scientist guguthia atia tuguka hau ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ no ni kuge a standard fee per a particular disease ĩrĩa teca ĩrĩhagira mundu ucio ni arigwo iganire muno kwa ni ndirarora muturire ni muritu Christmas twarigwo kana ni kugura thiguku kana ni kugurira ciana nguo cia thiguku kana ni kugura indo cia kuria thiguku niguo twizi maundu mothe thaici marenda mbia iria turathukuma cingire muhuko witu ni mbia itaranyitika thirikari yo ikuo ituhe ngari ya thima moto ikuhiriirie nigetha twagio gwati toyi rucio rungi ikahota gututhara uma weigiririku no shaba ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Muingi urorio ririkane andu aria makoragwo mari na mawathe na waki wa mabarabara kwirikana ni uguteithĩrĩria hanene ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa igĩrĩ ni tũri twa mbũri tũkinyitwo nĩguo tũhingĩrwo na arume makiumagara gũthiĩ kĩaro njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese-ini nene ya Nyeri Anthony Muheria ni oritie muingi gutungata andu aria makoragwo mari na mawathe na niguo matigage gwicokia ona kana kuona ta mamenetwo. Gicoke Wang'ang'a ni mwandiki witu kaunti-ini ya Nyeri agiturehera riboti ino. Akiaria Archbishop Muheria oigite ni wega ona makanitha-ini mageciria horo wigi aria mari mawathe thiini wa miako ona mibango-ini ya utungata kanitha-ini. Ona giko hari kamwana kanini karia gataiguaga no goke gatuike ni gagutungata hamwe na ciana iria ingi iratungata ni tumecirie makorwo thiini wa maundu maitu ma mibango ya kanitha ona ya muingi na riria turaria twamenya ati hari umwe witu
utarona. Reke tumwerethe uria kurathie mbere ya kwaria. Oroho muheria akiuria andu wendi mwega magateithagiriria andu aria mari mawathe na macini oro undu umwe na ngari iria mahuthagira. Ona thiini wa makanitha maitu ta ni twicirie kana no tugurire mundu uria utari gakari ukurumaga gakari ka wheelchair niguo ateithike. Reke tumecirie kanitha-ini citu ona tukiingira hakorwo hena ramp niguo turaugaga, na angikorwo ni hari steps ciho tumenye uria cigwe hakorwo hena handu mundu anginyitira muno aya matonaga niguo oka na kamuti kake akiambata ndakahingwo ni ka step keu kanini na age hakwinyitira. Miario yake kinyitwo mbaru ni Archbishop Maina wa Gaithuru akiuga ni hari bata andu aria mari mawathe marumbuiyo mahinda-ini maya ma thiguku. Turirikane ciana iria iri mawathe na no njũrie andu mahinda maya ma thiguku matikahithe ciana, matigacihingire, makenere nacio, na ningĩ no tucoke turirikane andu aitu aingi aria matangihota ni ndu wa mawathe mwanya mwanya, na tondu ona tukiuga wathe ti kwirumwo no nitukiuga ati mionere ya andu aingi aria mari mawathe ni ikoragwo ina gathina, tondu megathina gao no nginya rorege kundu ni mundu, no ningi ona nitugikuria andu makimawathe makiri mahinya mena hinya, no ningi ni wega tumuonie ati ni andu aitu, tumuonie ati turi hamwe. Ngiribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Mugaru na uria kaunti ya Nyandarua ikoretwo imenyekete na guthuka gwa barabara, thina uyu ni urathie uthirite ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Jimmy wa Muthoni. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ĩno ya Nyandarua Zachary Njerũ, ũrĩa no MCA wa wodi ya Nyakĩo Kĩnangobu, augĩte waki wa mabarabara nĩ ũndũ ũmwe ũngĩonjorithia mũingĩ wa kaunti ĩno, kuona andũ aingĩ makoragwo marĩ arĩmi. Nyandarua is an agricultural county. Gũkũ nĩ kwa iria, mboga, food crops na kĩ. Na kĩrĩa kĩngĩtũma itũra rĩrĩ rĩarahuke nĩ twarĩkia basic infrastructure, nĩ twarora gĩthomo. It's only support to agriculture. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndaraca ya Njogu-inĩ yatigio nĩ Gabions, nĩ tũreciria cukuru ikĩhingũrwo, nĩ gũkorwo ĩkĩrwo Gabions nĩgetha kũhota gwĩkwo Cartonville, tondũ nĩ ndĩku nĩ njigĩrĩre ndeki. Njerũ augĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara, kuona hau kabere ngari irakoretwo igĩkwama na kũremwo nĩ kumĩria magetha ma arĩmi. One of the fundamental challenge ĩrĩa yanakorwo gũkũ nĩ kĩndũ gĩtagwo barabara infrastructure. Atĩ Nyandarua yatũraga itũra rĩa Gĩconoko wagwetwo wĩ wa Nyandarua Nairobi, tondũ gũkũ nĩkuo ngari ciatũraga ikwamaga, kwanja gũkũ Nyakĩo nĩkuo ciagũaga nginya kũgwa mũno. No nĩ tũrorete kuma thĩinĩ wa Gĩconoko kĩu nĩ ũndũ wa kũmũthikĩrĩria na kũgeria kũmenya atĩ the basic infrastructure no ĩngĩtũma andũ makũre. Oho nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkagĩra kwenderia thirikari mĩgũnda rĩrĩa mararehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo magĩetha mũgũnda thutha wa kaburi ga Karangatha gũkorwo kaihũrĩte. Nĩ cemetery itũ na nĩ yaihũrire na tũkĩmĩiriga na tũgĩkĩra mbeca na irekĩrwo thĩinĩ wa budget. We have 6 million iria tũrĩ nacio cia kũgũra mũgũnda wa cemetery, nĩ mũgũnda twagĩte. Koguo mũndũ ũraigua thauti ĩno wĩna mũgũnda within Nyakĩo ĩka 2 na ndũgakĩrĩithĩrie mũno Karangatha tondũ twagĩtagetaga gũkũ, mũndũ arehe maratathi obici na gatagatĩ gaka na mweri wa 2 nĩ tũkorwo tũgũrĩte mũgũnda ũcio tondũ mbeca irĩ ho na ũhoro ũcio nĩ mwega. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ene makambuni marathingatwo kwaga gwĩthikagĩra mawabici-inĩ na gũcaria ihinda rĩa gũkenerera na bamĩrĩ ciao, kuona mahinda maingĩ makoragwo mawĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kwaga gũkenerera mũtũrĩre nja wa biacara. Kelvin Kimaru nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kajiado na agĩtũrehera riboti ĩno. Thengia gũkorwo na ũtonga mũnene ũrĩa makinyanĩirie kũgerera thithino na wĩrutĩri mũnene wa arũgamĩrĩri anene a makambuni matiganĩte nĩ mathaganĩte gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩria mbeũ njĩthĩ ya Gen Z ũrĩa mangĩhota kũihũria ithenya rĩa aciari ao na kwambatĩria ikĩro cia biacara na makĩria ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Optiven George Waciuria aratarĩria. Kwa sababu tunajua kesho yake tunakuwa wazee na kesho yake ni hawa Gen Z ambao watashika hatamu za kurekebisha ama kuendeleza makampuni zetu, na leo kama CEO
course tumekuwa na hawa watoto wetu, hawa jenzi wetu, telling them tukiwaambia kwamba wao ndio CEO wa kesho, na tumekuwa na wakati mzuri. Augite gikundi giki kene makambuni gikoretwo kinyitirĩire hanene uthii wa na mbere wa bũrũri. Tuwa kufanya kazi pamoja, tuna network pamoja, tunafanya kazi pamoja, tujenge nchi yetu ya Kenya, tujenge Afrika na tujenge makampuni zetu. Hii chama la Christian CEOs ina control karibu 400 billion in terms of business, and we are growing. Ona gũkĩrĩ ũguo makiuga gũka hamwe nĩ kũmateithĩrĩirie kũhoreria hakiri kuona mahinda maingĩ matikoragwo na mahinda ma gũkorwo hamwe na ciana ciao na kũnyitanĩra mathako-inĩ matiganĩte. Iko na umuhimu kwa sababu unapata kwa mwaka mzima hatujakuwa na familia, kwa sababu tunaamka asubuhi tunaenda kazini, lakini leo tumekuja na familia zetu hapa kusikia vizuri, tumekula pamoja, tumekunywa pamoja. Hii ndio kitu ambayo wanabiashara wanakosa huko nje, sababu watoto kila siku wanabaki nyumbani. Kile leo watoto wametembea na wazazi, pia watoto wanajuana na kesho watasaidiana. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Na riboti ya Kelvin Kimaru kuma mwena wa Kajiado ya tutirihira mohoro ma thaa 2, mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 3, tugagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6, register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12. Kwamũkĩra mobile loans, download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme arahoka roshine thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayu ka mũingĩ, tuko chonjo roshine thinacara nginya thaa 4. Arahoka Don Mesa. Oh yes, karibu tena ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Tugacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ngwatanĩro nawe rũcinĩ rũrũ, na tũtanacokerera ndeto ĩno, na angĩkorwo wĩna kĩũria no twĩkĩrie, no twende kũigua kĩũria gĩa kaũndũ karĩa ũngĩigua no wende gũtaũkwo kegiĩ maũndũ maya ma CBE. Andũ aingĩ matirĩ mareherera harĩa ha CBC no makĩmĩtaga ũguo, no sawa, at least wario ũhoro ũndũ ũmwe. Na tutacokereirie M-Kopa nĩ ũtungata mwega, tondũ ũtungata ũyũ ũkũhotithagia we ũgakorwo na thimũ, no thimũ ĩno nĩ ũĩ ndũrĩkĩtie kũmĩrĩhĩra. Koguo gaka nĩ kaũndũ ga karĩko, mũkagĩa karĩko, ũkoya thimũ. Woya thimũ nĩ kuga maũndũ maku ma biacara na maũndũ ma ũkinyanĩria wa kawaida matikũrũgama. Maũndũ macio no megũthiĩ na mbere, no ũgakĩrĩhĩra thimũ ĩyo yaku ihinda kwa ihinda. Kwĩ andũ marĩhagĩra rĩngĩ oro mũthenya, nĩ kũrĩ andũ marĩbangaga makarĩha oro kiumia o ũrĩa wĩbangĩte. No rĩo bati gũkorwo ũkĩrĩhĩra, ũrĩhĩre thimũ yaku ya M-Kopa na wamĩrĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wahota gũkorwo wĩna mũnyaka wa gũkorwo ũkĩamũkĩra digital cash. Yes, ũkamũkĩra mbia thimũ-inĩ yaku, na ici nĩ ngombo, nĩ mbeca ũranengererio wĩhũre njeki, wĩarahũre mbeca ũranengererio nĩgetha ũsort tũndũ twa emergency tũrĩa tũngĩũka. Hena ciringi 1,000 cia hospital cash cover na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo ũtungata ũyũ ũgagĩkorwo nĩ makĩria ma ũtungata, tondũ ũrarĩhĩra thimũ o ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra, na hĩndĩ ĩyo warĩhĩra thimũ yaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũgagĩkorwo wĩna mũnyaka wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ngombo cia gũkorwo ũkĩhũra njeki na tũndũ tũu tuothe. Tũcokererie ndereti, tuna mwarimũ wetagwo Esther Nyokabi wa Gĩthogora. Mwarimũ ũthomithĩtie arimũ arĩa marathomithania mũtaratara ũyũ wa CBE. No thaa ici ũguo nĩ mũrutani kũrĩa thukuru wĩtagwo Mary Shaw School. Na tũratarĩria maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩgia aciari. Koguo tũiga Leti Bruma, tondũ mũciari ena kanya ga gũkĩrora mwana nĩgetha ũkĩmenye mwana ũyũ kĩrĩa angĩtuĩka. Aya mangĩkwo atĩa, tondũ rĩmwe mwana no ta rĩu ciana ici irekire KJC nĩ cia mĩaka 10 angana kĩna. Ordinarily he mwana ũngĩkorwo atĩ ndũramũmenya wega kũrĩa hana mĩaka-inĩ ĩyo. By the time mwana ũcio areka grade 9, no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya. Okay. Tondũ kuma grade 9
Riu arathie area yake ya specialization kana profession-ini yake. And by the way, marĩtwa ta mau ma Garrett Bruma cia Ngandũ-rĩ, you know, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia meciria maitũ harĩ ũhoro wa gũkramu indo na academics. I don't know, academics in quote, ati kũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩa kwandĩka. Okay. Tondũ nĩkĩo gĩatũmaga andũ amwe moneke ta marĩ na kasoro tondũ ndũrahota we gũkram, ndũrahota kwandĩka. No rĩu CBC-rĩ ni competence, ni abilities, na gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũciaragwo atarĩ na ga talent gake. Sure. Na rĩu-rĩ, wĩ mũciari werwo atĩ nĩ ũgũteithia ku identify mwana-rĩ, ti atĩ ũmũcũthĩrĩrio wone ũtirĩrĩ akorwo no atuĩke ndagĩtarĩ. Aca, nĩ kũmũ-expose ũkũmũ-expose kwĩ indo iria ciothe arabatara nĩguo ũhote kũmenya nĩ irĩkũ. Na by the way, mwana mũnini-rĩ akoragwo akĩamũkĩra kĩrĩa gĩothe araneo. Nĩwanyita? Koguo ndũkũmũ-limit. Okorwo nĩ gũthiĩ kĩharo gũthaka, of course no nginya thinde ngĩheana example ya kĩharo tondũ ndi wa PE. Okorwo nĩ kĩharo mũtware athake. Okorwo nĩ indo mũrehere rekia toys icio na andũ nĩguo ũmũhe exposure yothe. With the time-rĩ nĩ ũkũnoti atĩrĩ harĩ mwena ũrĩa atarenda nĩ ũramũrehera indo ici ndarĩ na bata nacio. Rĩu hau nĩho gũthiĩ ũkĩonaga ũkĩgeragia ku identify ũyũ-rĩ ndendete ũyũ, kũrĩ wendete kũina wamũrakaria kaina karwĩmbo athiĩte, harĩ ũngĩ ũkiraga ũndũ wa happen akoria why. Rĩu kũu nĩkuo kũrĩcoka gũgũteithia kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wa pathway ĩno. No ti atĩ ũmũcũthĩrĩrio ũguo ati ũkamũiga harĩa nĩ study como study ona ũyũ nĩ arainaga rĩu ningĩ nĩ akirire good maũndũ mau mothe reke kana kau kagerere finally harĩ o mwena ũrĩa ũkonaga ona karĩ gaiki and you don't need to sit there atĩ rwanjirie kũmũcũthagĩrĩria nĩ atĩ atĩ like ikodu ũrore no give him the freedom. Reke athi naku way from far. Just keep observing. Na ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. I see. Nĩ konya nĩ wa bata ti ũndũ wa mũthenya ũmwe ti ũkeraga andũ atĩ nĩ ndĩra kũinũka nĩ henya ndathi gũstudy mwana. Ndĩra kũmũrora nĩkĩ aratuĩka. Unconsciously ũrĩ mũroraga ũguo mũhe time reke arũgarũge reke maũndũ mothe ta mwana ũrĩa agĩrĩirwo. That is how now you start. Aya kumimira maya ma KJC nĩ maraimire. Maya mararĩ na nanga nĩo mahĩtũkĩte biũ. Rĩu na tũracoka tũraigua pathway. Rĩu haha nĩho ndĩrenda ũtũtarĩrie pathway nĩ ithatũ tũke hau. Rĩu haha-rĩ hena 3 pathways. Ũkuhĩrĩrie. Okay, sorry. Hena pathway ithatũ. Yes. Hena STEM. No ngĩrora according to the research ĩrĩa yekĩtwo ya STEM-rĩ yarĩ na 60%. Ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkua andũ arĩa aingĩ biũ. STEM tondũ nayo ĩna different areas iria tũgũtarĩria. Hena art and sports science na hena social sciences. Icio nĩ pathway ithatũ. Twanjĩrĩrie kũringana ũrĩa cihana. Art and sports science yagĩrĩirwo nĩ kuoya 15% ya ciana iria cirathi senior school. Na art and sports science ĩgayanĩtio maita matatũ. Hena sports, hena art, na art nĩ maita merĩ. Hena visual arts and performing arts. Visual art nĩ rĩrĩ nĩ ĩrĩa wonaga andũ aya tareke tuge andũ a macoraga. Nĩwanyita? Designers. Nĩwona? Andũ a macogaga manyamugu magacoga manyamugu andũ a mokaga gakwĩra reke ngũcore harĩ acio. Koguo nginya interior designers meha. Rĩu mehaha mũndũ ũngĩcora ũthondekere ũguo marĩha. Andũ a fashion na maũndũ ma nguo marĩ o gũkũ. Rĩu mehaha.
nĩ wake atio. Then kwĩna performing. Okay. Performing rĩ nĩ music. Okay. No anyita andũ ama performaga, andũ ama thieta. No anyita ona inyuĩ nĩ mũgũkĩra haha. Anga ithuĩ twĩ hau by the way. Performing arts. Rĩu acio nĩo. Then kũrĩ na PE, sports nĩ PE. Sports nayo rĩ, when we talk about tukiarĩrĩria ũhoro wa PE rĩ, tutirauga PE ya ebe kanyama. Ere breathe in. Breathe out. Breathe in. Thank you, teacher. Abada. PE by the way ni very wide. Tondu rĩrĩa tũraria ũhoro wa PE kana sports tumite sports tũraria ũhoro wa sports iria ciothe ũĩ. Tarĩu we ũĩ cigana? Rĩu ũmenye ndi mwarimũ no gũikara ngĩkũragia tũciũria. Ta 5-6 na hau. Rĩu rĩ sports nĩ makĩria ya 100. Tarĩu ũngĩrora mathako ma Olympics rĩ. Oh yes. Nona mathako mau mothe. Mangĩkinyĩte ndona. Mangĩkinyĩte tarĩu rĩu ĩyo nĩyo sports. Koguo most of the time andũ arĩa moĩ traditional sports iria twĩtaga atĩrĩrĩ soccer, volleyball, basketball, rugby, hockey, unaona, tennis, outdoor, I mean indoor, tennis, yes. I mean table tennis, badminton, icio ciothe. No harĩ o hau gatagatĩ-inĩ rĩ, hena science nyingĩ mũno. Tondũ nĩ ũgũthoma first aid. Okay. Nĩ ũgũthoma anatomy. Anatomy ti biology rĩu ĩyo ĩrĩ o PE-inĩ. Nĩ ũgũthoma physiology. Tondũ PE rĩ no nginya ũrĩmenya atĩrĩrĩ ndoya guoko ago igana ũna rĩ okorwo nĩ spike mũbira rĩ ago yakwa ya elbow yagĩrĩirwo nĩ kuma concentrate energy yakwa kuma haha elbow-inĩ no ti haha. Koguo he ago ĩrĩa ngũiga guo ngĩikũrũka kũrĩa gym kuoya weight nĩ go flex knees yani kuna maru na ago igana ũna. Nĩyo ti physiology. Haya rĩrĩa njoete ihiga ũguo weight ũũ rĩ nĩ muscles irĩkũ iratuĩka affected. Hau nĩho anatomy ĩkaga atĩa. Okay. Rĩrĩa mũndũ e mũrwaru rĩ ngũmũhe exercise ĩrĩkũ. Okay. Mũndũ anyitwo nĩ muscle pull rĩ mũndũ anyitwo nĩ wagonyoka ũgĩthaka rĩ ngũmuoha atĩa. Okay. Tondu riu hau niho riu nginya kothi ya sports medicine yukagira. Wena origitani. He origitani utarahuthira ndawa prescription teria ya medicine doctor. No hari origitani wa kuhuthira bado exercise. Okay. Niguo geka atia ukarika. Kana mevina nĩ tuonaga mũndũ agũthũtwo ndagĩtarĩ tũtengerete hau ũguo. Matengerete. Nĩ ũtũraria ũhoro wao. Niguo acio nĩo a sports medicine. Rĩngĩ ũgekwo massage. Rĩngĩ ũkahatwo liniment ũguo. No rĩu akoni ni fracture nĩ kũmenya kuoho ũrĩa kuha no ũgũthi gũthondekerwo kũ. Rĩu gwĩ maũndũ maingĩ mũno makonainie na sports. Na ti kuga atĩ tondũ na nĩ ngwenda kuemphasize haha atĩrĩrĩ ti kuga mwana athi gwĩka sports rĩ no nginya akorwo arĩ namba 1 ihenya. Ati we rĩguo ũrathi gwĩka tondũ nĩ ndĩramenya reason ĩyo nĩ wegũka na nĩ ndĩraiguire mwana ũmwe akiuga atĩrĩrĩ niĩ hĩtũkĩte sports art and sport no ngwenda gwĩka STEM. No anyita. Okay. No sawa. Tondũ gũtirĩ mũndũ rĩu ũkũgirio kũrĩa ũkwenda gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. No rĩrĩ ndaranyita atĩrĩrĩ rĩngĩ mũciama atĩrĩrĩ rĩu we ona ndũteng'eraga. Ndũngĩhota gũteng'era ndũngĩhota ihenya. Ndũteng'eraga. No rĩu rĩ harĩ sports rĩ harĩ andũ metagwo coach. Mawĩra marĩa makoragwo kũu. Okay. Harĩ andũ metagwo trainers. Harĩ andũ metagwo referees. Harĩ andũ metagwo magaidaga andũ tarĩu mountaineering nĩ gũgũkorwo. Arĩa ũngĩtua kwenda gũthiĩ Mount Kenya rĩ nĩ gũtirĩ andũ ũkoraga kũu. Yes. Magakone harĩ andũ mekaga management sports management. Aya talent management. Oh yes. Yes. Tarĩu no ngĩrora ona andũ aingĩ arĩa marĩ nyamũ-inĩ ĩno ya ADAK ĩno ya drugs whatever nĩ andũ a PE nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũu. Okay. When you are being tested. Wanyita. Doping na andũ. Bas. Andũ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ministers ya sports. Nĩma agreed.
to ne kunyita maundu maya kwagiriirwo ni kuborwo guo tondu ni akwata gwika ati amenya koguo riu hau niho pi na mawira maria mundu angicoka kuruta gwi iyo ni pathway ya mbere iyo ni pathway ya arts and sports okay science na nikiretwo sports science yes because there is a lot of sports in it then toke social studies the second pathway social studies ri ikagayanio maita meri yagayanio maita meri ri na tulio hau kegulirikanie M-Kopa utungata mwega na ha M-Kopa ni handu ha bata tondu uranegererio thimu ugakirihaga o kahora no ni njui ngwirire na ngugicokera ati ni wega ukarihira thimu yaku M-Kopa ihinda riria riagiriire kumirihira ihinda riria riagiriire ni kuga we of course no guikara we connected no riu toguo wika wata gukorwo giqualify gukorwo kinegererio digital cash ukamukira ngombo hindi iria we warihira thimu yaku ihinda riria riagiriire wata gukorwo ukiamukira mbeca cia gukorwo ukihura njeki ugitwithia tundu twaku twa biashara kana hihi ona tundu twaku personal kana to emergency tundu tuothe koguo hindi wina thimu ya M-Kopa wina makiria ma thimu ucio ni undu wa mbere hihi he mundu mui kana uwi no komuko gikundi-ini kianyu ndari na smartphone no riu ningi ndakena tubeca tuguthia gurite smartphone oro rimwe mundu uyu no mwende akorwo akimenya utungata wa M-Kopa na nigetha ateithike atige kuhitukwo ni maundu ogutuma ritwa riake na namba ya thimu umunominate kuri 40490 angikorwo niwe mwenyewe uraigua ni urenda smartphone no wende utungata wa M-Kopa we gutuma namba yaku ya kibandi kuri 40490 nituthie pathway yake ya social science yes oka wa social science nayo ri ikaganio maita meri yaganio maita meri ri hari languages okay no woe languages okay na no woe business education and humanities ici ire ciari kuona tene ndiogo na ici ngitiari kuo he languages na business koguo ya languages ri ukuya indo ta githungu ruga ici ingi ciothe but for us riu guku Kenya ri indo iria mari languages iria marikaga ri marikaga literature in English fasihi indigenous languages indigenous languages riu ndui ni Gikuyu thiomi citu cia kinduire thiomi cia kinduire okay Arabic tota gucoka guthoma Gikuyu na thiomi cio by the way ungithie cukuru na guku macinani ri tondu riu ithui ni twagithia tondu riu wona riu tari twathomithia arimu ri ni mathia teaching practice okay mathi teaching practice ri tugithia ku masses ni guthomithagio na thiomi cio okay ungithia tari utana guku tari guku thiini ni mathomaga Gikuyu kiao kana ruga ciao riu kiria gwikaga Nairobi na tauni ri matikona ruga yao tondu ni mixture riu moyaga Githweri okay no anyita koguo riu haha ri wona woya languages icio ri no woe indigenous language iri ukwenda no thie na mbere nayo okay then o hau ada social science ri riu kuri na ici humanities business education business education, Christian, CRE, Islamic, nyamu icio ciothe, history, geography, nduracimenya icio. Riu icio ri nacio ni njega because from these humanities, I mean social sciences ri riu niho tugukorwo na andu aria metagwo lawyers. Mawakiri riu. No, mawakiri. Okay. Political analysts niguo metagwo political scientists acio the mawira mau riu me mwena uriku wa social sciences andu aria mekwenda gwika biashara HR niguo metagwo yes acio HR na andu management ya biashara oh yes riu me haha ha social science koguo mwana waku etirwo pathway no umenye gacira kau niko riu niko kwagerete amenye eguthii gutuika oya githungu no agathoma no atuike mwarimu of course when you take languages most of the time no utuike secretary ni gukoragwo ma secretaries maria moi different languages because of communication in fact ni wira mwega muno wikite ni ndu wa communication na what have you permanent secretaries and what have you yes
na riu maundu mau ona tua guide ri gwiciria ino na tayo pathway yao tondu kwina geography na kwina thiomi ithe ndona kwina languages riu niho na wacio meguthie okay no wega muciari akamenya kiria mwana wake tondu pathway niyo ikumumiriria kuria ndaga guthie riu pathway akoro arathie grade 10 riu ni kuria agatuika koguo haha anyita riu ne guthie naho nginya muturire wake ni muturire wake wambiriria ni muturire wake wambiriria okay na ndirugite atiriri andu aria mekite system ya before 844 ri high school ri iria yetagwo high school form 5 and 6 yes mugithie form 5 and 6 wathiaga gwika profession iria yaku iria ogetirwo university okay and by that time shukuru ciathiagwo atiriri tari wathie personally went to Karima Girls ni kwamenyekaga yo ni art okay haya wathie Jiris acio ni science kuu ni gwakina riu ndungiuma riu ningi na kuu ati wathie mwaka umwe iri ucokoroke okay tondu riu ri ni wanjiriria so it is almost the same thing it's only no kuria riri ino ya CB ri muthomithirie ni tofauti okay it is ni more detailed na ni more practical na ni hinya muno ona kugwa niki urona andu ni marahituka okay na riu wakinya senior school ri ugwika undu uria wendete hau ni habata muno handu haria hena passion tondu riu CBA ri I mean CBE ri irenda ukorwo na passion itagwo atia na wendo na talent kiheo kiu giaku na skill nona tondu na wina kiheo kiu ri ni gikubatara ufundithio niguo giguteithie niguo nio skill yukagira hau okay STEM ni dagitari ni sciences ni tuge ni STEM ni STEM ni initials ciake cia indo iria ugwika hena science technical areas mathematics no anyita no riu STEM igayanitio no maita maigana matatu kwina pure science kwina applied science na kwina technical studies tatutariri hanini hau haha niho tabo unyitire o ndagike mwetu ni pilau kana ni wa gutherukio kana ni mucere fry Jamii Pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 450 ukahonokia ciringi 451 kumenya mea na magi maigi megi Jamii Pishori rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi mama kanana nyenderia mutu no faster Mathe kawaida ala kare ucio moigaga ne thiri eni thiri ni mutu uyu wa nice uria wi 100% extra premium we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates vitamins na energy naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi geki na sabasi njoro na ciecama naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea nice na nice extra premium Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Jaria nawe muciari, muturire wa mwana waku wambagia arikia form 4. Tugetekere mwana waku atuike influenced negatively ni undu wa guikara idle mucii. Idle mind is devil's playground. Hau noho ekwambiriria mitugo miuru ona rari mwana mwega. Itikira athome short practical courses hindi no etereire maumirira ma kigeranio. Nacio ni ta radio production, nail technology, barista,
pastry and baking, video production. Tosherere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Horadhibo 0707 490 390. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 33 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazoob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciyũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Aya, ke tucokererie ndeto ĩno. Aya, STEM nĩ pathway wĩga nĩ science, technology, engineering na mathabu. Ritiguo? Rĩu rĩ, yes. STEM rĩ ĩna maita matatũ. Okay. Koguo hatirĩ subject ĩtagwo STEM o ũrĩa twatarĩirie ici ingĩ. Waingĩra kũu rĩ, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ wona wathiĩ rĩu cukuru nĩ gũgekwo orientation. Nĩguo hote kumenya exactly mwena ũrĩa ũrenda. No rĩu STEM ĩgayanĩtio maita matatũ. Hena pure science. Pure science rĩ ũgeka subject mathabu, chemistry, biology na physics. Okay. Maũndũ mau marĩ okuo. I think 844 rĩ wakinya after form 1 and 2 Wacagũraga. Nĩ wacagũraga. Koguo ĩrĩ okuo. Koguo rĩu acio rĩ nĩo magatuĩka ndagĩtarĩ. Okay. Andũ a pure science. Na anything related to medicine or whatever. Actuarial science. Nyamũ icio ciĩtagwo ũguo nĩo magathiĩ gwĩka. Harĩ ũgeka applied science. Nake wa applied science ageka agriculture, computer na home science. Okay. Ada still STEM. Yes. Na rĩu harĩ technical studies. Technical studies nĩ indo ta aviation. Uguo rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda mwana waku agatuĩka pilot rĩ no nginya ũmũtware kũndũ gũgũkorwo na aviation. Na ũbũkie ndege. Actually nĩ ngũka hau tondũ rĩu haha nĩ ndona ũhoro wa gũcagũra senior school ngwĩciria nĩguo ũkorwo wĩ wa bata mũno. Tamba ũtogĩke gũtarĩria hau. Okay. Koguo technical studies rĩ megwĩka aviation, building construction, electrical, metalwork, woodwork, maũndũ mau. Rĩu nĩ ũigua kũrĩa ũkorwo na ma workshops. Okorwo nĩ kĩndũ kĩrathondekwo. Okorwo nĩ ngari, engineers rĩu meha megũkũ gwa STOM. Haya, tereke tũke haha bata mũno tondũ haha rĩu aciari nĩho makĩrĩ. Of course kĩgerio nĩ kĩraumire mũciari haha rĩu ararigwo rĩu hau hangĩ nĩ ha thukuru nĩ njũĩ nĩ megwĩtwo ngwĩciria kiumia gĩkĩ gwĩkinya mweri 20 megũkorwo magĩtwo thukuru iria megũthiĩ. No tũtanoka hau Vital Animal Health nĩ athondeki mega tũ a cumbĩ wa mahiũ mathondekaga macumbĩ ma mahiũ. No rĩu nĩ makũreheire cumbĩ wĩtagwo wa Vital Maziwa. Ũyũ nĩ cumbĩ wa ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo. Vital Maziwa nĩ cumbĩ ũrateithĩrĩria ng'ombe yaku gũkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũririkane ng'ombe ya iria kĩrĩa gĩothe kĩ mwĩrĩ nĩ kiumaga na iria na nĩkĩo igua iria rĩgĩkorwo rĩna ũingĩ wa indo ici ciothe. No ng'ombe ĩyo nĩ ĩracokia kĩrĩa kĩauma. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Nĩ wega ũkamĩhe cumbĩ ũyũ wa Vital Maziwa gũtigĩrĩra ndĩkũgĩa mathĩna atĩ tondũ no gũkamwo ĩrakamwo indo cia bata no kuma irauma no ng'ombe ĩno ndĩrona kĩndũ gĩa gũgĩcokia mwĩrĩ-inĩ. Vital Maziwa nĩ cumbĩ wĩna ũiganĩru mwega wa mineral ciothe cia bata gũtigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ gũkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo. Haya tũcoke ndeto ĩno. Koguo rĩ haha kĩgerio tondũ nĩ kĩraumire rĩ he ciũria igĩrĩ ndĩrenda kũria haha. Wa mbere cukuru ĩrĩa mwana egwĩtwo no mũhaka ũrore piũ tondũ nĩ tuge nĩ agĩtĩrwo STEM. Kana mũciari abatiĩ gũkorwo akĩrora maũndũ maya ma gũcagũra thukuru tondũ ndona kaĩ angĩthiĩ cukuru ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ ekũharagana. Rĩu rĩ thirikari nĩ ĩraugire nĩ gwĩka placement kũringana na performance. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ kũringana na resort icio no ũrĩa ndĩraigua aciari makiuga rĩ andũ aingĩ me exceeding expectation na meeting expectation. Koguo mũndũ ũcio nĩ aqualifyĩte gwĩka subject icio aranyita ũguo.
riu ri weri niki giguku guide tariu angikorwo anyitite pre-technical reke tuge kuringana na nyamu icio ri performete ri for example maybe I would want to explain kidogo juge atiriri tari mundu wa pure science wewe muciari ri result slip yo ya mwana ucio okana ni urendeke pure science ri urore subject iria ahitukite wanyita kugwa korwo ni pure science ri akorwo ni ahitukite integrated science tondu iho junior school na mathabu niguo cio no uge no eke na ini atha kindu kingi related na kiu akorwo renda eke applied science ri akorwo ni ahitukite agriculture na pre-technical studies na ini atha riu yo niwe guku guide tondu ni ahitukite agriculture no athieke applied science okorwo ni technical studies of course ni pre-technical na mathabu wanyita haya okorwo ni languages Githungu Thweri muta icio okorwo ni humanities social studies CRE na ko mareka Islamic whatever they were doing akorwo ni art and sports science ri ti creative arts tondu creative arts junior school creative arts ri iretagwo creative arts no ina PE ina art and craft na ina music riu ni iretagwo art and craft na riu na integrated science koguo icio nicio ikwamba ikuguide koguo wambe woe karatathi ko mwana waku uga study wega agikorwo urakarora muciari karore ukarore pio urore subject ni riku tondu ni ndatariria riu kuma hau ri mwana no akorwo ahitukite ciothe niguo no anyita akorwo ciothe ni ni icio E1 E2 sawa sawa riu ri ugwika atia riu haha niho tuthia passion nikiendete tondu ona hituka ciothe haria araigua na we wonaga na mwalimu no egukwira ndike turabatara ndo igana atatu ndagathie na riri na naenda kwa best yangu anafanya hii ona nini oguthi gwika no nuona hari ahitukiri oguo tondu no hari undu reiguaga inapenda wendi wake hari ena drive tondu the moment wona acagura kindu kiria atendete atari na passion na nikio tugire uhoro wa competencies there is passion umitiri atia na gikuyu wiriririo kana wendo wake wiririria ni areririria ni oragia atiriri passion ni andora moragia ati why is it happening like this niki akenda gukinya kinyira no wanyita na riu he talent riu ungiona taru wana thikundu ugakora taringi ndagitari muboeku yani ri ndagitari uyu wathi kumutariria ri nuru wathi ukariria ndagitari kanika ukarigwa atiriri ini twanjirie conversation kana niki ona ni arajigwa kweli acho akwa oh yes yeah. Ni akwandikira wega no we nginya ni muboeku ndari na passion ni mugi ari na kipawa kiu ni nakio no ndari na passion koguo wira wake wako is so boring ndanyita no anyita ri passion koguo riu akikorwo mwana waku ahitukite ciothe ri niki ari passion muno nakio riu hau niho mugumenya I see. Na nikio tugire ati no nginya ukorwo wi mwana wa no mumenye mwana waku na akemenye riu tugiuke cukuru agio igogo ndarikana guku nitukoretwo na tangathi kwa jo mwathiite nginya university agathoma gutuika veterinary agathomera miaka yo yothe ari kiaga agoka gutangathaga haha tondu riu gutangatha ni kwendete exactly na nikunena bado aliona kiheo kiu no nikuo kwendete no veterinary ri aliona ali mugi akio veterinary agathomire ni undu agithomere muciari kiria muciari arenda haya tuke wiga cukuru haya riu tuke cukuru riu cukuru ugicagura na ningienda kwariria ciari tweherie mentality iria ya national school tondu riu niwe gututhumbura because parents ni maregire ku live life yao
marivaga life ya society, expectations ya society. Andu mariugaga atia guku gwitu? Andu mariugaga atia? Riu ni ndiriuka ringi ni undu wa IBD, emotional behavioral disorder. Okay. Tucithome uria ituthumburaga. Sure. Tiga kuga ati mwana wakwa riu ndeto icio onokorwo ni iretagwo national ri nikire riu thaici ri, it is not an issue ati aria mena mekuria cukuru na ndiu kana njayo ni gucigweta wherever ni ogikuria yangi kana ni mahitukite muno no Oro cio no athirire. Oro cio ni urathirire na nikio ona gutana celebrate tondu gutire mundu utari na reason. You can celebrate, everybody should celebrate ati mwana ni auma level no ni athiingi na arathi tondu ni kinyithitie maundu mau. Riu ri okoro atwaro cukuru fulani atwaro tondu kwina facilities icio. Okay. Na nikio cukuru imwe iria iracagurirwo ri turacio hihi ta nationally cukuru icio ni cirakitwo wega, they are very well established na no cihote kuofa pathway ciothe ithatu. Oh yes, comfortably. Tondu cina facilities icio itirathi mwana ndarathi ku tondu arari mugi gukira ari angi. No. Okay. Arathi ku tondu facilities kuringana na pathway yake ni ekuhota guthi gukora facilities icio. Okay. Thini wa cukuru iyo. Kwoguo ri haha na niho aciari megwika blada ya gwika atiriri ukamenya mwana waku ni mwega na certain pathway no tondu ndarathie cukuru iria igwetari ndego ukumutwara iria igweta kabacenjie cenjie pathway iria na passion nayo tondu thukuru ni kihetwo pathways riu na ni gukorwo na kiria ni ugwitikirio ona wa place ori ni ugwitikirio gucenjia. Okay. Waigwa ndukwenda guthie cukuru iyo ori ni uguthie rio kuigwa kienda. Okay. Tondu no horo ni andu athatu mara consultana no ndugatware mwana waku cukuru ati tondu yari igweta na ringi pathway iria mwana waku angihota ku perform ndirekwo ku. Okay. Very important. Teni ndoiga mwana waka guthoma thukuru tondu yari igweta na yari igweta hindi atwekaga igeranio iria ciari exam based iria cia igeranio iria twakoraga KCSE ati turarora ki riu eno ni pathway mwana waku pathway yake ni no ya mathako bas na kuria uramutwara ri gutire iharo gutire na coaches ya gutire na facilities, and it is very important especially like now thirikari ugite atiriri cukuru no yofe 2 or 3 pathways. Okay. Koguo minimum na igire. Okay. No yofe icio. Of course social sciences ri ugire orari ndirabatara physical facilities nyingi. Tondu no ni guthoma githungu ni guthoma geography, history, business studies icio. So I want to believe cukuru ciothe ri no yofe social sciences. Yes. No iria igukorwo ci tricky ni cia arts and sports science na STEM. Tondu tariu ungirora STEM ri marabu maingi muno na labu cia physics ni tofauti labu cia biology cia chemistry ni tofauti. Actually uko nginya na labu ya ICT nginya ICT ikuo by the way. Koguo ri twara mwana waku cukuru iria uramenya and especially with STEM and sport, art and sports. Tondu tariu ungirora sports ni gukubatara iharo wanyita haya oko ni uhoro wa art and crafts ni endaga room workshop kuria mathiaga gucorera nyamu icio na guthondekera nyamu icio. It's a very expensive course also tondu riu drawings icio painting all those things koguo no nginya gukorwo na facilitation. Andu no ma assume it's easy na andu no meciria atiriri art and sport ni kiharo na gutengera thiururuku ati no mathiuka kiharo maita meri makero riu ria iraji kureni atu ya Kipchoge guku gutire na macindano ma kuheo mendo uhoro-ini wa sports ni knowledge na talent. Ati riu nie onokorwo ndira perform no hote ku understand na njire mundu atiriri mundu agithie on to your marks aina magiro u ageko mundu agithaka basketball I can coach but I don't need to be an expert in the game
no nĩ ndĩna knowledge ĩyo atĩ no njĩre mũndũ eke 1 2 3 neke na ahote kũhota. Okay. Haya, ndĩna kĩũria ciũria igĩrĩ kana ithatũ njĩra nĩ nyingĩ mũno akĩorio kana tũgũcirĩkia. Mwana wakwa rĩ nĩ athiĩ cukuru na cukuru ĩyo rĩ ĩramwĩtĩte rĩ nĩ arathomaga na ndĩrona no agĩtuĩke scientist koguo ona nĩ arĩtĩtwo gũthoma STEM mwaka ũmwe kana ĩrĩ kama mwaka ũmwe na nuthu athomete STEM rĩ nyone no ndĩraingĩra kumbe mũndũ ũyũ arĩ wa mathako. Ndatwarire mũndũ wa mathako mũndũ ĩyo nĩyo strength yake. So kũngĩkinya ũguo kũngĩthiĩ atĩa ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ andũ a arts and sports rĩ nĩ ndaigua nĩ mareka mathabu rĩu rĩ mathabu rĩ tondũ anga andũ othe nĩ mareka mathabu marokĩra mena bata ũrĩkũ haha. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩroria no nĩ ngũthiĩ na mbere na kũũria ciũria tondũ no nyingĩ nĩ irathiĩ na mbere na gũka angĩkorwo wĩna kĩo twaikirie namba-inĩ ya 20014 ndeto nĩ weno. Haya, M-Kopa ũtungata wa bata ũtungata mwega no rĩu thimũ ĩyo yaku ya M-Kopa ũkĩmĩrĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na warĩhĩra thimũ ĩyo yaku ya M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wĩna mũnyaka mũnene wa gũkorwo atĩ we wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo nĩ mbeca digital cash iria ũramũkĩra na haha wahota gũkorwo nginya ũkĩheo hospital cash cover ya ciringi nginyagia 1,000 na mbeca ingĩ ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra ũririkane ngombo no ngombo ici irakĩneo mũndũ ũrarĩhĩra thimũ yake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũririkane ũngĩkorwo thimũ ndũnarĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ kuga we ndũngĩhokerwo ũndũ ũngĩ mũnene ĩtwo nĩ onania we ona wĩhokeirwo kanyamũ kanini ndũrehokeka. Ĩni no ũngĩkorwo thimũ yaku nĩ ũrĩhagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ona wĩtie ngombo andũ nĩ mekuga mũndũ nĩ arĩhaga. Koguo rĩu haha kũrĩhĩra thimũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wahota gũkorwo qualify gũkorwo ũkĩnengererwo digital cash ngombo ũngĩhota gũkorwo ũkĩhũthĩra kwĩhũra njeki gwaka tũndũ twaku twa biacara tũndũ tũu tuothe. Njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩ ndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩ ndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene warĩ mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩ ndagũrire mũgũnda o wega makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road nĩ 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimo o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555. Top Killer Krisina za mapema na Muvukinjo, jiunge nasi tumefika Salasani, usibaki nyuma hii festive season, tukipiga sherehe ya miaka 30. Wakati wa kuomoka na Muvukinjo ni huu, unaweza monchoka na zawadi kuu. Kila siku ni vikombe, mabags na matisha. Muvukinjo tumefika Salasani, kila wiki ni mabasi, mablenda na mavuli. Muvukinjo tumefika Salasani, jishindie fridge ama washing machine. Muvukinjo tumefika Salasani, wakati wa kuomoka na Muvukinjo ni huu. Muvukinjo tumefika Salasani, celebrate Christina Sisi, lots of prizes to be won. Muvukinjo, celebrating 30 years of building with you. Haya, ke tucokerie Nderetino. Actually ngithikiriria Nderetino ndĩrona mena gĩthomo kĩega. Na rĩko gĩũkĩte oro tene. Onko maũndũ mangĩrĩ mahũthahũthũ. No na kũrĩ ũguo nĩ ndakonda kwĩna ng'ombe ĩyo yaku ya iria ũmĩhe cumbĩ wa gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa kiumana na iria nĩ gĩagĩcoka. Na ũyũ nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũthondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa kwa Vital Animal Health. Mena cumbĩ wa ng'ombe ĩrakamwo, ũyũ nĩ cumbĩ wĩtagwo wa Vital Maziwa. Na ĩno nĩ ng'ombe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo o ũrĩa ng'ombe ĩraruta iria mũno noguo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo iria rĩrutaga kĩrĩa kĩ mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe nĩ wega ng'ombe nayo ĩgakorwo nĩ ĩracokia. Na Vital Maziwa wĩna ũiganĩru wa indo ta copper, zinc, selenium, calcium, indo icio ciothe nĩ gũtigĩrĩra kĩrĩa kiumana na iria nĩ gĩacoka mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe yaku. Na ng'ombe ĩno yes ũrakama ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩhe gramu igana rĩmwe ta gĩciko kĩmwe kĩrĩa kĩnene gĩa kũrĩa, ta gĩciko kĩu kĩnene gĩa kũrĩa
Yes, ukahe ng'ombe yaku giciko kiu gia cumbi oro muthenya na ng'ombe ndingiigania cumbi wa andu tiga kuoya cumbi waku kamikirira kuiga ng'ombe yakwa iria gacumbi na roza magitoero cumbi waku ndungikorwo na mino cia kuiganiria ng'ombe koguo ndo mwiga ati ningumhe cumbi wa mucii haya tareka tucoke haha tondu haha ni ndirona he bata muno pathway no cenjie ungimenya hari na mistake kiambiriria-ini riu ri undu uria wagirirwo ni gwikwo ri ni muikare na muiguanire tondu menye kigeranio giki gia CBE ri tugire ti summative summative ni kiria twekaga atiriri thutha wa miaka ino gika kigeranio kiu kimwe na gigatua nikio giatua grade ira wanyita giki kia CBE ri ni gukorwo na formative nyamu icio ciitagwo school based assessment ati tariu aya marekire ri 40% iraumire hari cukuru. Okay, yes. Performance yaku ya cukuru ni guthia tugeranio tuthia tukihanagwo results ciaku igekirwo cigathi cikonganiririo ku koguo ire royaga 60% giki marekire no nayo SB giki gia cukuru ri gikoya 40% na tariu kianjiririo grade 7 grade 8 riu 9 ireka atia ureka giki kia mwisho so it's both summative na formative so I'm imagining giki bado gia kiria ri grade 10 11 and 12 he SBA ya grade 10 na ya 11 iria iga contribute hari kiria kia muthia hari ya grade 12 riu ri ungigithie grade 10 ri na 11 ri uge ningi ni ugucenjia ri uthie pathway ingi ri ukarutirwo ku. Oh yes, Maxis yaku ikoimaku haya gaka kaundu karaiga atiriri muciari ugitwara mwana waku pathway korwo wi sure be very sure ndugeka maundu maya ati vile ni na feel uria ndiraigua mutware tu haria agirire umutware strength ine yake haya he mundu na gio kigucia nikio kiuria kiria gigukorwo gikia muthia he mundu roria anga mathabu ni maroneka ta me compulsory anga CRE ngoja ginya ndore mareka pathway anga social sciences ni compulsory hari handu ndiganirwo ni kuga woya pathway ri urikaga subject mugwanja. Okay. Nwanyita hari inya compulsory for everyone. Okay. Mundu wothe na icio compulsory ni githungu githweri kana sign language no wike githweri kana wike Kenya sign language he mathabu mathematics na he na community service learning CSL icio ni compulsory. Okay. Kana ureka pathway ya science kana ni ya sports whatever kana ureka ya STEM kana ureka ya what do we call the other one? Yes. Art and sports, social sciences. Icio no nginya wike. They are called core subjects. Okay. Riu woe icio ucoke korwo wi wa pure science woe chemistry yaku na biology na mathabu. Okay. I mean na physics. Now, ino ya social sciences ri it is not compulsory wike CRE. Subject icio ni nyingi. Kirio gwika ri maybe no kudada hena example. Kirio gwika ni gucagura ithatu hari icio igukorwo ciandike series table. Ngetho kinyiria mugwanja. Tondu iria ni inya riu ici nacio in every area there are more but you will choose 3. Okay. So if you don't want to do tari wakorwo kuri andu matangenda gwika CRE no eke Islamic no eke ini other koguo ndukuforcwo no ni ugucagura ithatu ukombaini na iria cia core inya so 7 nicio igekithio kigeranio. Okay. No riri hari ingi citagwo supportive subjects. Okay. O hari ici mugwanja ri ni hari ingi igiri kana ithatu ikuongererwo physical education na ICT. Okay. Wanyita? Okay. Koguo ni murikaga physical education na ICT no itigekithio kigerio. Ni ugina ugi ucio ni gwiciria ni tari ni murithia break mugeka P ni urithia kuri ICT tondu ni necessary whichever course ureka ri you need to be fit
and whichever course you renda ni urabatara ICT no itigekithio kigerio irio igekithio kigeranio ni 7 na 4 ni compulsory then wa apply wa the pathway ĩrĩa ũrenda ukacagũra 3 Haya, ciuria nĩ nyingĩ mũno mũndũ ũrĩa under which category is accounts falling. Of course accounts nĩ mathabu, koguo ĩno nĩ STEM. Ũkũgera pathway ya STEM. Andũ arĩa mareka maũndũ ma woodwork nĩ twatarĩrio cagũra thukuru ĩna facilities cia gũteithĩrĩria mwana waku gũtuĩka kĩrĩa endaga gũtuĩka. Ũririkane ya pathway nĩ gacĩra kau nginyagia mũthia kiu nĩkĩo agatuĩka. Namba ya thimũ and maybe before I give my it's important to note thĩinĩ wa this is the grade 12 nĩ kũgũkaheanwo certificate. Oh, raise matinayo certificate. Uti certificate. Okay. Nĩ kũ move on. So nĩ makaheo Kenya Certificate of Basic Education. Nĩguo getwo. Okay. Kenya Certificate of Basic Education. Na nĩ gũgakorwo nĩ ĩngĩ ya learner exit program at grade 12 meaning atĩrĩrĩ warĩkia grade 12 rĩu no ũthiĩ wanji wĩra waku. Okay. Wona tero gĩkorwo gĩkĩte undu wakĩrĩ kana ũkorwo nĩ wĩkĩte agriculture, you want to be a farmer and whatever ndũkũnindi gũthiĩ tertiary kana university. Koguo makaheanaga certificate igĩrĩ ya ku proceed na tertiary kana university kana ĩno ya ku exit. You can go start your wĩra waku. Okay. Haya, hena ba ũngĩhe to nĩ njũĩ andũ nĩ mekwenda gũkinyĩra hihi to he kaũndũ no nĩ tũtingĩhota gũkĩrĩkia maũndũ mothe. He namba 07 guheana riko tawĩcirie wega ũkũheana riko to nĩ njũĩ hata kũhũrwo mũno tamba gũhe ndagĩka ĩmwe no ndagĩka ĩno ĩmwe ngwĩre ũhoro wa M-Kopa. Thimũ yaku ya M-Kopa mĩrĩhĩre ĩrĩa ndakũra hĩndĩ ũrarĩhĩra thimũ yaku ya M-Kopa hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũhote gũqualify gũkorwo ũkĩheo loan rũni ũkĩhũthĩra kuongerera stock yaku na gũsort emergencies iria ingĩũka, na ici nĩ mbeca ũranengererio instantly angĩkorwo we thimũ ũrĩhaga ũtegũcerithĩria. Ndĩronania we mũndũ mwĩhokeku na no wĩhokerwo, na toguo nĩ ũraheo nginyagia hospital cash cover, device protection fee na free data oro mũthenya kwa ihinda rĩa thikũ 60. Angĩkorwo nĩ ũbataire ũtungata wa M-Kopa nĩ ũrabatara thimũ smartphone, andĩka SMS ID yaku na mbeo mĩtũme kũrĩ 40490. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wa bata cumbĩ wa kũhe ng'ombe yaku ya iria, cumbĩ wĩtagwo wa Vito Maziwa, na nĩ ndakwĩra nĩ cumbĩ wa gũteithĩrĩria ng'ombe yaku gũcokia kĩrĩa gĩothe kiumĩte na iria. Ng'ombe ĩno yaku ya iria nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra hinya mũingĩ mũno kana tuge indo nyingĩ igakorwo ciabatanĩrio mwĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wakĩmĩkama. No wega yakorwo nĩ ĩracokia zinc, copper, selenium, calcium, na calcium nĩyo ĩtũmaga ng'ombe wigue nĩ ĩragũire na ndĩnokĩra kuma rĩngĩ maita maingĩ yaciara. Thĩna ũcio tũkawĩta milk fever, atĩ homa ya iria nĩ calcium. Mĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Yes, angĩkorwo hatirĩ na namba no nĩ ngũheana namba 0753 0753 00 00 5 5 331 331. Okay. Rĩu namba ĩyo nĩ njega mũndũ ũngĩenda kũmenya mo. By the way nĩ gũkoragwo na reke njuge ũũ tondũ tũtingĩhota kwaranĩria nĩ ingĩũria atongoria tondũ ũhoro ũyũ wa pathway nĩ very serious na tũtikwenda ningĩ twawaikaikara tũgakorwo na andũ tũtaramenya ũrĩa mareka andũ frustrated. Koguo nĩ ingĩũrio onokorwo nĩ atongoria, onokorwo nĩ mũndũ wa kanitha ĩrĩa thiaga etha aciari na ciana moke tũmatarĩrie. Sure. Nĩ wanyita nĩ harĩ andũ mataragĩria andũ mariturwo ona macukuru ma private mariturwo ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũthoma na gũcagũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ raithi tondũ tũtingĩigania gũtarĩria na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũka specific auge wakwa hano tũngĩteithania atĩa. Agreed. Tũgũkinyia ndeto ĩyo hau. Thank you so much. Atĩũkora ndigũkĩendaga kuga kũrĩa nyumĩte. Nĩ ndũkiuge kũrĩa umĩte no mageithie. Wa mbere ngĩthomithagia Merisho School na nĩ wega andũ moke meone ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na ndĩraria ũguo with a lot of confidence tondũ ĩna pathway ciothe ithatũ. Okay. Na kwĩna open day wiki ĩno yothe ũkawĩonere na ũtanathiĩ. Secondly niĩ no nguga ũi cukuru yothe ĩrĩa ũrenda gũtwara mwana waku ta bothi wone facilities iria ciĩkuo tondũ no ũingĩrio kũndũ gũtarĩ na facilities icio thiĩ wĩonere. Okay.
ukawone. Yes. Otherwise ri ni ngwenda kugeithia andu aitu bari ya Githogora Mwangi witu kende mugeithie ni gwanjitire thiguku Mwangi witu Esiribwet andu hetagwo Buimani ta Mwangi wa Githogora my sister Ndaragwa ndindi wa Nyandarua my sister Ndaragwa tago Reverend Trisia ungiwi Jafine tago Wanjiru na Ngugi witu na bari yothe ya Githogora na Munjiru na andu agitengera Safaricom tu ni kwejikaraga. Thank you. Asante sana. Asante sana. Me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day, yes.